getagwo kaundu kega no ningiona kaundu kamwe kila mtu weka mikono yako tuweka mikono juu
agĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ maingĩ no ekũmũrũgama nake na nguo ĩno na ndekũmũrĩithia kĩndũ. Ai moka muge arathimwo. Icoka iruga rĩngĩ. Haya. In count of 3, 2, 1, go. Ndũmbĩrĩri hey! Na ũmũthĩ njũĩ no ekuongerera kĩndũ nĩ atuongerera cigana na biũ ningĩ nĩ ongerera ngiri 10. Mũhũrĩre irohĩ wega. Thank you. Rĩu nake etagwo mũtungatĩri witũ Milka wangapi wanampenda? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Dumeru, watu wa Kiambu, haleluya. Nĩwa mwero mũrathima nĩ tondũ wa gũka kũnyitĩrĩra mũini ũyũ witũ twendete mũno. Ngai wa muoyo amũike wega na ro mũrathima na mwambararie hamwe na maũndũ marĩa mwĩkaga na mĩciĩ yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na nĩ arũgama na mũini witũ na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 5. Mũhũrĩre rũhĩ wega. Haya. Nani MC sawa? Haya. Murega. Bwana asifiwe. Gayore tomaga bura yure. Toine. Ayo. Anerai. Eni. Toine reke gayore tomaga bura yure. Gayore tomaga yore. Gayore tomaga kogeduma. Wasione weni ede hokete. Wow. Amen. Oh mom, Ngai arokũrathima. Cigana. Nĩ njega Ngai akũrathime mĩrehe wũi. Ugaima arathimwo. God bless you. Hena mũini ũngĩ hihi ndangĩkĩria. Yeah. Ateo. Oh. Mauga nini? Wala demo ini. Jadi ndio utakebe. Kalau dia kamera nango ko moge. Ata mauga? Dede kata. Duga pesa. Oh. Siapa kana si anyu? Dute. Siapa? Na nisho mura agomera. Na mura sautira bebe boy. Nireu. Okay, basi. Takanya baje ka ainire joke duta neguo. Na haya kidogo tu unaino nginya dute ni sawa. Ndio mwe haria ni mwatirage. I'm very sure. The serious one pena tio. Eno ni online. Hebu nisikie. Ndipo ya pesa hii. Ni sawa.
Merekia munene muno kuria kwa Inooro no ni getha DJ Joyce omumute harisire nyimbo ciake mwana ũngĩ baba wao kana nĩ mamwe mũrikuja na nani rĩu atumia mũrathiĩ mũrora mũkora mũgathiĩ tafadhali wewe wĩtagwo atĩa unaitwa nani? Anaitwa Dadi. Sawa. Oh, Edu mama ya Edu tafadhali unaitwa. Sawa. Wow. Shirota no kale oda yake magajim. Obote halisira wega. Kajim oka. Shirota no kale. Yes. Mundu gwitwo mutangari witũ wa kũrĩa kwa Inooro. Ruru moka. Moka. Hari kambuni ya rũgamana Jane Muthoni. Ũkĩthikĩrĩria haha. Ndahũrĩrwo thimũ nĩ brother wakwa wĩtagwo Kamau. Wa Dhahabu Lands Limited. Yes. Ajira ni atuma ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ. Ngiri. Na nĩkũmerĩte thimũ yakwa ĩrĩa ĩtũmĩtwo message ndirĩ nayo. Na tũmwe nĩ mangararirie. Ile mũtiugire nĩ maendie. Nĩ mũna nĩ ndĩrona message ĩrĩa ici. Karimere. Atuma ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ. Uga 30. Uga 60. Uga 90. Uga igana. Uga 110. 120. 130. 140. 150,000 Kenya shillings. Na ajira tiriri. Karangu nĩ wega wĩre andũ. Atĩ mũndũ wothe ũmũthĩ kana wiki no ũkũgũra mũgũnda na Dhahabu Lands Limited. Yes. Ũragũra mũgũnda ngiri, wagũra tu waruta deposit ya ngiri 10. Ũkaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ngari ĩno. Haya, kwĩna ngari cirahotanĩrwo. Ngari njerũ. A brand new car. Atĩ wagũra mũgũnda kũrĩa gwa Dhahabu Lands Limited. Ũraingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ngari njerũ. Atĩ ĩrĩkũ? Na mena mĩgũnda kũndũ gwĩtagwo Marindi, Nanyuki na Matu. Kwa ũhoro makĩria